ya Taifa Leo, na Taifa Leo irauga ugali wa GMO wa choma Kenya kwanza. Reu itanya ria thirikari ya William Samoei Arap Ruto ria gutuika ati ni megutonia ngunia milioni 10 cia mbembe iria ni cia muthemba wa GMO ni wakitie mwaki kundu gutiganite. Mutongoria ugwitwo Moses Kuria ni araririe miario iria koretwo igitamba muno kuria mitambo-ini ya ukinyaniria iria araugire atiriri we mu Kenya ri ni kuri indo nyingi muno iria ingicungirira we egukuraga na kwoguo ri tungiongerera GMO thiini wa maundu macio ri ti undu munene ni tondu riu aria maregana GMO ni itanga iria ona itekwenda kuruta wira ici cia katathini ka mbere no miario iyo ni rarakite a Kenya aingi ni ndakora mutongoria mugethani Raila Amolo Odinga akiuga wanaotaka kuleta GMO ni vikaragosi wanaofanyia kazi mataifa ya kigeni na mashirika yao ona tutigutaura hau onake mundu gwitwo Samson Cherargei ni augite mbembe cia GMO ri riu ciragiuka itwike ni ciatunya arimi aitu thoko wako ni ministry ya biashara ri ni eterere twambe tugethe nigetha tucoke tutwike ati ithue ni twendia mbembe citu kuria makumbi-ini ma thirikari na nigetha tucoke tumenye uria tugwika ona ndakora Miguna akiuga ninasema la kwa pupa ya kuagiza mahindi ya GMO itaua kilimo Kenya riu ri ni tugucoka tugete tukionenderete no kuria gugithie tondu la kurushia kijakazi mistari Kegũthomere wega haha ati harina mundu gitanga kimwe kirandikite muiretu wa wira na kiragithie kiranyua njohi ri kirona muiretu ni muthaka muno taigwe ati thutha wa kurio ri alimiminia kipusa sifa sufufu huku akimtaja kama mrembo marikia kwaria ri muiretu arakuhiriria kitonga giki akiringa ikofi twa bas nikome mimi hauna adabu wewe mwanaume wewe kikaragosi hiki mkiatimiwa mmewe kwa kutumia pesa za mbolea kuponda raha Rudia rana giro besha akagure fataraitha ici turaheirwo ni thirikari 3,500 gunia 5 arakinya aracemania na andu aria metagwo bakuri na araigua ndagucoka na thutha ararire mbia fataraitha yathirira hau akinya mucii ri mama aramuingata riu no kuhoya arahoya oraroi yale mali oragwo mena cryptocurrency ni mbeca iria twiragwo cia kuria mitambo-ini abunge magihitukia watho wa kuramata maundu macio ma digital currency trade nimegukorwo magiethanwo nao kuringana na maundu maria megukana bill ire gukorwo igithondekwo ya the Capital Markets Authority Bill ya 2022 gukorwo igikira magoti kuria thiini wa cryptocurrency orodumwe na mitambo ya kuria digital ici ni ugucikora karatathi-ini kau ka mbere kurerikana bengi ni ikoragwo ikiheria gicunjĩ kia 20 harĩ igana kia mbeca iria wekira kana commission kuria mitambo-ini ya ukinyanĩria icio ci karatathi-ini kau ka mbere itamburukitio wega karatathi kana turore horo wigi ucenjania wa mbeca no njikaraga ngimuheaga uhoro dollar A122 sterling pound A144 ewegi A126 jokere ringi euro A126 na thedi ithatu sterling pound ciringi 144 na thedi 8 USD kana US dollar ciringi 122 na uguo niguo irugamire tugikinya mweri uyu ngiroka ri gwicira ni kwambatira nginya 123 uguo niguo wikarite muthikiriria uririkana twina ngatheti ya The Daily Nation ni miario ya Mheshimiwa Raila Odinga mutongoria wa mung'ethaniro aroiga Ruto ni mundu wa guterebwo ni mabururi ma kuria ruraya miario yake yukite iguru rigie ndereti iria ri iguru mahinda-ini maya igie irio cia GMO mutongoria wa mung'ethaniro aroiga kuri na atongoria a mabururi mamwe makoretwo magithingiriria mutongoria wa bururi William Ruto arehe mbembe cia GMO ategwicurania ugwati uria ingirehera a Kenya. Odinga aroiga mabururi maria mangi makigathika mukana wa kugiria irio muthemba wa GMO thirikari ya Kenya ni hindi irenda gucirehe na kuiga miturire ya Kenya hatika-ini. Araririo horo uyu ari kuria wabici-ini yake nyumba-ini ya Capitol Hill guku mucii munene wa Nairobi. Rugano ruru rumite karatathi ka mbere rugatamburukio karatathi-ini ga gatandatu
na ndakinya haha nĩ ndakora cia Mheshimiwa Odinga aroiga atĩ Ruto ndarecũrania na ndarĩ na wendi mwega nĩ ũndũ wa Kenya nĩ ũndũ wa kwenda irio ici cia GMO irehwo. Mĩario-inĩ yake Odinga oigĩte ikinya rĩa thirikari kũhanyũka na ihenya na kweheria mũkana ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10 ũkĩhotomia kũrehwo kwa irio iria ciarithanĩtio na ũtaaramu wa gĩ-science kana GMO, na ikinya rĩronania atĩ thirikari ya Ruto ndĩraruta wĩra nĩ ũndũ wa Kenya. Odinga oigĩte atĩ ikinya rĩrĩ rĩbatiĩ gũkorwo rĩgĩtabanio harĩ na woni wa mũingĩ ũheanĩtwo. Mĩario-inĩ yake ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ningĩ Odinga aroiga ikinya rĩa kũrehe irio cia GMO nĩ ũndũ ũkũnina irio citũ cia kĩmerera kaimana. Akenya menda mbegũ oro hamwe na irio magathiaga kũgũra kuma harĩ kambuni cia kĩmabũrũri nĩcio iretwo multinationals iria irendagia irio gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Araririe mĩario ĩno akiuga ta mũng'ethanĩro nĩ mekũregana na mũbango ũyũ wa thirikari wa kũrehe mbembe ici cia GMO. Na mĩario yake ĩroritire hĩndĩ ĩno nake waziri wa wonjoria mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria kũrĩ mũthenya wa gatano oigire atĩ Kenya nĩ gũkorwo ĩgĩcabithia notithi ngathĩti-inĩ ya thirikari ĩkĩrehe mbembe cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ ikũrehwo kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kĩrũmanĩrĩrio na itigũkorwo ikĩrĩhĩrwo igoti nginyagia hĩndĩ ĩrĩa bũrũri witũ ũgakorwo ũrĩ na irio cia kũigana. Nĩ ũhoro ũthiĩte na mbere gũtuthũra mawoni ngũrani, Raila Odinga akiuga irio ici nĩ ũgwati mũno kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na nĩ igũthũkia ũgima wa mwĩrĩ, arĩmi mathiĩ hathara, ona tĩri ũrĩa tũhandaga na honge ngũrani nginyagia iria ciĩkaga ũthuthuria wa mwagĩrĩre wa irio ikorwo ikĩhutio nĩ ikinya rĩrĩ. Arera thirikari ĩkorwo ĩkĩrĩcũrania, na nĩ aroigire mabũrũri ma Rũraya, European Union, hamwe namo Faranja, Germany, Austria, Greece, Hungary, Netherlands, Latvia, Ruthenia, Luxembourg, Bulgaria, Poland, Denmark, Malta, Slovenia, Italy, Croatia gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maroigire irio cia GMO nĩ irio njũru. Ona Odinga nĩ aroigire ona gũkũ Africa mabũrũri ma Madagascar oro hamwe na Algeria nĩ mangĩ makoretwo magathĩkĩte mũkana makiuga matirenda irio ici cia GMO. Twaingĩingĩra nĩ ũrĩiguo na ũrĩa atongoria kwa ikĩro icigo-inĩ iria kũragethwo irio maroiga ona mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩa thaa ĩmwe ndeto ici nĩ ũgũikora itambũrũkĩtio. Twacoka karatathi-inĩ ka mbere nĩ ũgũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Qatar. Mbĩtĩka cia World Cup nĩ irahingũrirwo mũthenya wa ira na mbica ng'emu mũno mũno cia igongona rĩa kũhingũra mathako maya kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Doha. Gĩkundi kĩrĩa kĩraumĩte mathiko kũrĩa kanda ya Ngerenyi na gũgatuĩka atĩ nĩ thĩna wa mbathi rĩrĩa yatuĩkire atĩ nĩ yaikũrũkaga bara-inĩ ũcio ĩgĩte mburĩki, nake ndereba akĩremwo nĩ tondũ ti barabara amenyerete kũhũra kona. Kũratuĩka atĩ mũtino ũyũ ũrakĩhutirie mbathi na ĩratuĩka atĩ nĩ kũrakĩrĩ na andũ 22 arĩa maragurarire. Rĩu amwe nĩ makomete thibitarĩ-inĩ kũrĩa mwena wa Mombatha mena nguraro njũru, na kũragĩtuĩka kũringana na komanda wa borithi mwena ũcio arauga atĩ ana mateng'erio thibitarĩ wa Coast General Hospital me thĩinĩ wa thĩna kana me ũgwati-inĩ mũno. Atano nao magĩtuĩka mararigitwo kũrĩa thibitarĩ wa Mwatate, na nĩ gũkĩrĩ na angĩ maragĩthiĩ na mbere na kũrigitwo. Atatũ makuire hau thutha wa mũtino ũcio kũhanĩka, no acio angĩ magĩkuire magĩthiĩ na mbere na kũrigitwo. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ harĩa makuĩrĩire rĩ atĩ nĩ hetagwo Kona S na nĩ hakoretwo harĩ ũgwati mũno, na nĩ ndakora aira makĩruta wĩra makauga atĩ rĩu o rĩrĩa mekinyirie hau makorire mĩĩrĩ ĩna already yumĩte na ĩkagwa hau kando, na makĩgeria kũhonokia andũ arĩa angĩ rĩrĩa mbathi ĩno yagaragarire na gũcũngĩrĩra gĩkuũ kĩa andũ acio ana. Hustlernomics kũrerĩkana Akenya aingĩ matirĩ maraiguithĩka ũhoro wĩgiĩ gũkomba ciringi 500 nginya ciringi 50,000. Arĩa mwandĩki wa wĩtagwo Dr. Muinde wandĩkĩte rũgano rwĩgiĩ mathabu maya ma Hustler Fund. Karatathi-inĩ kauga kana karatathi kauga gatano, Mwea Hustler Fund nĩ ciringi 500 nginya ciringi 50,000 na nĩ ĩna interest ya gĩcunjĩ kĩa 8% nĩ gũcikora hau karatathi-inĩ kauga kana. Tũthiĩte atĩ nĩ watũtarĩria ũrĩa Raila arerire William Ruto nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo nĩ mabũrũri ma nanja cia hau karatathi-inĩ ga gatandatũ. Ũhoro ũrĩa wĩ haha rĩu ũramakia mũno mũthikĩrĩria wa Inooro FM, William Ruto president nĩ augĩte atĩ nĩ arenda tũkorwo tũkĩrogota ciringi tiririoni 3.5. Nĩ amũrire mũikarĩri gĩtĩ wa kũrĩa gwa KRA ũretwo Mwaũra
Anthony niwe riu KRA board chair. Itena ria Francis Muthaura ambassador regithiririkira marauga nimekuhota gukorwo makioya ciringi tiririoni 3.4 na gukoraganio kana ni tukuhota maundu macio. Araragia muthenya wa ira ari kuria Faith Evangelistic Ministry mwena wa Karen. Araugire ikinya ria mbere ria thirikari ya Kenya Kwanza ni kuongerera igoti riria makoretwo makiga makombe-ini na kurogota kuma kuri a Kenya othe. Athi ugurenda kurugamira 16 ni tondu wa riri wore mathaa maikaire na ni 18 gutire kindu mothe, gutire gatuni, gutire cia world. Abunge a icigo iria ikuragia mbembe gwata kura Rift Valley ni merite thirikari yambe igure mbembe iria iraremwo ni arimi batanamba gwĩcia ũhoro wa mbembe. Ona mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Amolo Odinga ona ngathĩti-inĩ ĩno nĩ arĩtie na akauga atĩ ithuĩ ona ikorwo twĩna mathĩna maingĩ, rekei twambe twĩke ũthuthuria kinyi ũrĩa ũgũtuonia ũma ũrĩa mbembe ici irĩ ũgwati kana ũrĩa citarĩ ũgwati, nĩgetha tũhote tũtuĩke atĩ nĩ twaranĩria tũtaneikia thĩinĩ wa mbĩrĩra citũ nĩ tondũ wa gũcihũthĩra. No mũtongoria ũgwĩtwo Moses Kuria nake mĩario ĩrĩa twakora ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo ũndũ ũmwe na Standard no icokeretwo ya atĩ kwĩna indo nyingĩ mũno cingĩũraga Mũkenya tũngĩongerera GMO ho hatingĩkorwo hena thĩna mũnene. No iria ingĩ ndakora nĩ cia arimũ nĩ mathitangĩte mũmandĩki ũgwĩtwo TSC. Kũratuĩka atĩ TSC nĩ hamwe na kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩmaheaga ũtungata wa cover ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ mathiĩte magatuĩka nĩ kũragĩa ngucanio na nĩ kwĩna arimũ 12 arĩa matuĩkĩte nĩ mathiĩte igoti-inĩ atĩ tondũ ona thengia wao gũkorwo nĩ mararĩhĩra mathiĩ mathibitarĩ matiraheo motungata. Wa Nandi etagwo Samson Cherargei kana nĩ kũrĩa makoretwo mamenereirie ikinya rĩu rĩa thirikari kũrehe mbembe icio na morĩtie Moses Kuria ambe arũgamie kũrehwo kwa mbembe nginya mweri-inĩ wa kerĩ nĩgetha metĩkĩrie arĩmi magethe mbembe na makorwo magĩciendia. Icio ci karatathi-inĩ ga gatatũ, ici cia karatathi ga kerĩ, Raila Odinga kũria abunge maregane na ndereti ya mbembe cia GMO, akiuga mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ nĩ kũhota gũkara nĩ gũkorwo ĩrĩ hatĩka-inĩ. Ci karatathi-inĩ kau ga kerĩ mũthikĩrĩria nĩ cia Maina. Na andũ othe marĩte hĩ makara thani marenda mekĩrĩrwo irio. Harĩ na mũthuri wĩ haha ũraheana irio nena gakima kani no amũrora rĩ hariguo andũ bilioni 8 rĩ ngũmarutĩra kũ irio na mũndũ wĩna gĩthĩna kĩingĩ mabũrũri ma Afrika megũkũ, Asia megũkũ na kũrĩa kũngĩ. Chef ũyũ rĩ nĩona gakobia gake nĩ kainama ũrũku mũno.